Zipi Kafugi Iwa Mugabo karibia sana. Etago Zipi Kafugi Iwa Mogi Goshika Shabarango ende tanango kwa yode ni hatyonge nangwe kere okene ne keke uoto ire iria ne kavani endore tedaga taninga kore anake inge aya tutatoranie nanga ya to matuko mainge dayo gekeno no gaseru nanga ya to matuko mainge dayo gekeno no gaseru. Ririkana guacheza muthikiria kwina mbeca ciaku star 779 hash star 779 hash gathondeko ka mbeca irigana ngiri ikumi ngiri magana mere ciaku gwito muciĩ nĩ kũnemire niĩ nyenda o
Iwa Zokaga togatinania nawe wĩra-inĩ harĩa we ũrutaga. Nganinga kũrĩha nake ingĩoya tutũtũranie. Na Ngai atoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai atoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno. Kago Virginia, Mary Silas, Mama Ketena, asante sana. Mandavina, Rachel Wajiko, Gerard Felix, asante sana. Jane Wajiko wa Zanziti, Ona Alex wa Jamii Pishori, Baba QT, salimika baba. Nĩondoe hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda. Na meciria-inĩ tomba wothe koragwo ecuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ. Na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo. Tũcemanagia ngariri matagĩtono ndona ndaita maithori wĩkona ta ndĩ kĩũgũ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngũĩkateana nĩguo gĩakĩrĩire. Wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩmwĩre kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wakwa. Igũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki. Kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ ngonaga gwakwa wĩotorete cukari. Etago Zipika Fugi, Igwa Morori, Julia Wodha, Sasa Mami. Cheza mudhikereria star 779 hash, star 779 hash. Kunde kuwacheza box anunobesha mararia star 779 hash. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami atĩraga inotega ciumaga kwĩ Jesũ. Gũkĩhingwo maitho niĩ ndingaga ngorotaga ngera Ngai ndathimĩraga aka. Wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi ciatukutendereza nja wa kanitha. Nakuhĩmbĩiria ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngũĩkateana nĩguo gĩakĩrĩire. Wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩmwĩre kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wakwa. Igũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki. Kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ ngonaga gwakwa wĩotorete. Shamarae, Iwa, Shamero, cheza mudhikereria. Kaukwe na pesa ciaku star 779 hash. Gathandũkũ kamwe gakunengere mbeca star 779 hash. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami atĩraga inotega ciumaga kwĩ Jesũ. Gũkĩhingwo maitho niĩ ndingaga ngorotaga ngera Ngai ndathimĩraga aka. Wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi ciatukutendereza nja wa kanitha. Nakuhĩmbĩiria ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngũĩkateana nĩguo gĩakĩrĩire. Wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩmwĩre kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wakwa. Igũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki. Kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ ngonaga gwakwa. Bas, asante sana. Etago Zipika Fugi, asante sana. Mũndũ ndakũhutia mahĩtia watio kũrĩra. Na ndamenya atĩ tũgĩtigana tweranĩire irĩko cimũrĩo. Wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu. Tũke ngũiyĩre tũgatũranie citie. Nĩtũĩ wega ndogo mũnyendi kũnegĩtaragwo na makinya. Tũthũre ngoma na ngoro yothe ũcio angĩkorwo kũingĩrĩire. Kana gatonyere na ciari aku
Elisha Ketwe na Girikomi kwa cheza Rita Girikomi, Elizabeth Kemsa Girikomi, Hosta Paula Girikomi, Francina hata uko na 10,000 star 779 hasha hune pesa kadado kwa kunengera pesa star 779 hasha. Elizabeth oe mutumia wangu ito we tirandika ya mutumia usioraraga gethie ngatuko ondo imekaka gosa koimboria na no angikono kitako anyu we tondo arekanu athumu mururu ona ndamenya matokwe hube moriu eone itiene anodoro ikaraga irima ineria munyu o aria mburi cireagera rĩrĩa cioka kũrega cimakia nayo wega ndekeria munyu ndukareke tũnũe wendo ĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma Tere kazi shamora iwa star 779 hash cheza box Oka twende ana musene aesitie Mara kemanena njaro nduka mathikĩrĩrie ana musene aesitie kemanena njaro nduka mathikĩrĩrie ne madie mahoragia kwene kwa gũkĩaga kemanena njaro nduka mathikĩrĩrie mahoragia kwene kwa gũkĩaga kemanena njaro nduka mathikĩrĩrie Nyandarua Trusana, asante sana mama Ketede Ndege Bona Nelia Swanjohi, asante sana Moseza Mongai, how are you Estadu Higua Shamero Shwa okay twende kazi Kayota kiugaga kwaheri Kayota kere goodbye Ukendera ndigo na wega ate nĩ mũrathiĩ gwĩko iki kana nĩ mami wakĩgwira nĩ ũndũ wa irĩko citũ nawe tũrĩtie nawe tũrĩ mũciĩ mũgumo-inĩ na itingĩrabu Etago Zipi Kafugi Igwa Star 779 hash cheza box Kukwe na besha muthikiriria Ganado kwa kunegere ginya milioni ĩmwe Star 779 hash Heni Tũiguithanĩirie tũrĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caĩni ya wendo thutha ũkĩnjĩka gĩconoko nĩ kũnjĩkĩra mapinduzi kũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha Moses Muigai na Merikaze Turieni Merikaze Turia Ewa ndwire ndutura karimo kĩnũria kĩarĩ kinĩ kĩmwe ũkĩngiria gũgacera nongĩ ũkĩndoria njĩra ya mapenzi ũngĩanjĩrĩte wendo witũ nĩũrĩkĩtie gũthira cama ningĩateire mahinda makwa ona niĩ nĩingĩacarĩtie ũngĩ Ikuwa waboshi Shamero Yudhiwa koina waka masaria Igwa wĩkahingithio ũndũ mũnene nĩ gwĩkagwo maingĩ manene ningĩ ũcio mwendanire nake onake kwenda kĩndũ kĩega ĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciagago wendo waku no ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe wendo waku no ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe
Mwetago Zipi Kafugi. Congratulations, Mwetago Oliver Girikomi, Diwak James Girikomi. Zipi wa Kavugi. Eni wewe. Nemo video Indoro TV, Indoro FM. Katame kutamba. Maono uko nicheza cheza. Twende. Kendi Waithera na besha. Ateo. Kendi Waithera. Jeni Waithera ena bia. Kendi Waithera na besha, Bravin Razal na besha, Likisha Kete na besha. Mwetago wacheza box. Cheza. Na 779 hash. Nikadhanda kwako nekera besha muthikereria. Nitramona haria TV ne. Wako kwa TV. Au TV ne nitramona. Kendi Waithera, Likisha Kete. Hongera wa box. Ole masida Girikomi. Niguo wone besha shona muthikereria star 779 hash. Yeni. Star 779 hash kadhanda kwako nekera besha. Kamwe tu nikaiganete milioni yemwe ngiri magana matano ngiri mirongo itano star 779 hash. Wewe peke yake. Cheza. Barawe besha ine. Haya. Cheza. George. Twende. Haya. Twende. Cheza. Kono modo etago mugedi waka unsiko koreo media gaide kama no mugedi. Modo itago wanaina bigi mwana wa Kasarani wainaina gaide kamono. Wanyonora timu wa sports vimo gaide mwana wa hamu na kahoro. Hedi. Nandi kwenda
pesa cia cheza Zaka Mbuvi ako na pesa, David Kehata na pesa, Tyson Jeru ako na pesa, weta kwa cheza Onande mogi ekiole wakoe, Dondo neo nyenda tena niega kwenda, Waeteli anda kwera kwa igasari, Negwa wenda yo vitoge na modini, Uma modenda gotua motumia, Nandi kwenda ngene ndaimera keharo, Uma modenda gotua motumia, Nandi kwenda ngene ndaimera keharo siro. Cheza box star 779 hash. Huko na pesa siaku, aduna pesa mararia. Star 779 hash. Twende au changri noro. Mena siyo kwenda ireke onge aku, na metuga ya kumbia na getio. Indane ikinyure utoikarania, kona ngemo akwa nyumbani ekakenda. Uma modenda gotua motumia, nandi kwenda ngene ndaimera keharo. Uma modenda tweka motumia, nande kwenda ngene ndaimera Okay. Twende sasa. Aya, Julia Wogaya, Nyandarua Truzani, Esther Du, Mereka Hadimeli, Igwa. Twende kazi. Weta wa Mogidi wa Inaro TV, Inaro FM. Samero sasa. Aida kuria kuria marori mothe, utaranĩria ũrute ogae na ora maita, ũrĩa kũrĩa nĩ mũnyandi kĩigwe ngĩgũtara, ndũkanarũmĩrĩre andũ tondũ nĩ marathiĩ. Ndĩũragia mũno nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ, tondũ nginya ona kwaheri ndigana kũmĩigua, na nĩguo wanyũmagĩrĩria atĩ indo irĩ moko, irathimo ciakuhĩrĩrio gĩciarera. Nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna, nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ wagi witũ, Ngai akĩgarũra maũndũ maica-inĩ maitũ, kaenda bila kwaheri bado nakusaka. Cheza. Hiki ni wageithio ni Jeff Mzalendo. Jeff Mzalendo. Jamaa wa nguvu sana. Asalimike sana. Jeff Mzalendo. Thank you. Igwa. Aragunayo yakanĩte ta mwaki kiumo, rĩrĩa gwitũ thĩna wagambĩte ta kĩng'ora, hwaĩ-inĩ mwangĩinũkanĩnda ũrĩirwo thimũ, rĩgĩtaũ warũngaya kĩngĩtĩra wĩra. Alex Wajami Pishori. Igwa sawa. Ireia nyangenete nĩgetha kũhaicio, ndakora ndũrĩkũ ngĩikara thĩ ngweterere, nginya mũthĩ ũyũ na mbica yaku ndũire nayo, tondũ thimũ waririe kuma ũtukũ ũcio. Nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna, nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ wagi witũ, Ngai akĩgarũra maũndũ maica-inĩ maitũ, kaenda bila kwaheri bado nakusaka. Kuria wacheza na besha muthikiriria na mwiroreri. Star 779 hash. Yes. Huko watu wanakula pesa. Shagura gathando kwa kunengera pesa. Ngiri 50 ngiri gana. Ogiete kwa nyuma siendore kana no guone, maito wakonyana dongire oroke ingoine, kendena ndige gotetai mungienda kogwate, batigire waigatendi kanerwo kuri ore. Ningeretie kwenda na kego karemba, no makiria nenda riri kana gaito, atietetie na ndo aetetie, tena ndoraga odi na ndore kwaheri. Nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna, nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ wagi witũ, Ngai akĩgarũra maũndũ maica-inĩ maitũ, kaenda bila kwaheri bado nakusaka. Asante sana. Maze Wageshi, congratulations. Elizabeth Mugendi, congratulations. Aya. Alice Wajiko na Sila Wavero, congratulations. Wametagwa Teddy Njero, ashia besha ine. Mwetagwa wacheza muthikiriria. Mwago wa Mugithio kunengera besha. Star 779 hash. O mundu macida ngiri ikũmi o mundu ma. Cheza ugathie haria thimu-ini yaku star 779 hash. Kana tiguo eni wewe kaende. Ni weekend yendaga maundu maingi, tafuta pesa. Eni weekend Star ni 779 hash.
Kuna family shopping. Kuna mutumia gakuo. Star 779 hash. Ogacagura namba ithatũ Inoro. Nyondo hale ha Inoro. Chagura Inoro. Wewe. Dia wacha box. Gathandũkũ gaku. Namba ĩmwe, namba igĩrĩ, namba ithatũ, namba inya. Ikona garabasha. Igua Shamero. Igua. Etagwo Zipi. Zipi wakafugi. Igua. Igua. Shamarai. Zipiwa kabuni Nemo Gido Inoro TV Noro FM Hambo na mbiu sasa Maodo mode ne cheza Star 779 hash Ogacagura namba ithatũ Inoro Wakoro mpesa ine long weekend Kanatiguo Eni wewe Mearega meri moya kwa sitiena toria Kae wendo wito na weora hitho keirwo nĩ thũ Kae mundo Star 779 hash. Itagwo cheza box. Gathandũ gako nĩakera pesa. Star 779 hash. Twende na kou andũ no mbeca mararĩa. Igua. TikTok ndiro na mokete na jirani na mono hare mono wa Inoro TV Inoro FM hare mono wa TikTok Inoro FM na ngona kanyere ko hana atia mode tago bobogal gaitheka haya eni ade wa TikTok modirika ne mogathi hare ya dimoine yaku Star 779 hash ogacagura na baitha to Inoro haya Zipiwa kabuge na Nemo Gido Inoro TV Inoro FM haya kaende haya Osio Tony wow Osio Tony wow cheza wewe wade tago kama uwaja karanda mwena wana ikone da kuona haya gura wa marafa wana tia
wetagwo Kim Raise geitheka muno we mwena wa mwiki eni mundu wetagwo Chairman Kigera geitheka muno wigire haria ha cheza star 779 hash ugacagura namba ithatu inoro haya cheza Zipi kafugi, twende mamu, twende kamamu, aya, twende. Kahiki ni wage ni mundu wetagwo Betty Muthoni. Betty Muthoni. Mwana wa Kiambu. Nimesalimika sana. Marauga te wikua muno. Haha uria marauga haha nigukuania. David Moronyondo tano wena giriko migwa cheza magana mana manaita wana Josephine Mwangi huko na pesa kwa cheza star 779 hash ogathi hare option na baithatu washagora inoro kabox kama wako na garabasha cheza yes wewe star 779 hash aende kwani wina mandi kwenye na kiarenge kana tita maidhori ni ondo waku onimi wako the wa witangira the ya ne magotire nyoni njega mwera-ini bye bye mwendo wakwa ona vetorongo ere akanira Jesu ndagika ya mwiso bye bye mwendo wakwa ona vetorongo ere akanira Jesu ndagika ya mwiso Julia Wodaya Samero mami aya igua wewe togeithie Melissa twende na Nyandaro Trusani Ndorori atiriri ni majamaa haha ati uria ndiraigua twi nawe haha igua Samero igua okay twende zipi wakafuna twende Osia zipi uko kwagirire aya Osio aya wewe aya sasa Maneo kuna totira nyini
Makijaji ni rakena. Makijaji ni rakena. Umuthi. Zipiga ito. TikTok hare Inoro FM Luis sasa nenda kuona Kenya modo itako Esther Du nenda kuona mafaya emoji zikunje hapo cheza hey wanyona niendi ana karaga kuno karakagaro ega gatega ciora kanyita kia mbere no kameria igaga gatega ciora nyinge kiora kia no gikoiga haleluya igasokaro ina gikora muno tindago na yo dumekingena cheza karino kya kemwe na minoga mingi guku kanyina kwatodhie guku kanyina kwatodhie todhie witoga tango kaleirata meja kenodhie nenda kuona Kenya modo etago Veronica geithe kamono Kenya modo etago David Olepesa andika house star 779 hash eni andika house star 779 hash eni maodo ne pia omothe ni ondo cheza ogacagura namba 3 okandika Inoro cheza wewe una pesa star 779 hash twende sasa ogacagura namba abiria sasa tena pesa star 779 hash haya ogacagura namba 3 Inoro eni ugakoro pesa ine tukimalizia na zipi sasa kipindi cha lala salama tukuetera Dr. Eddie Gathenge tiro eno mokinye hinda tarere oye maedia yakoe idhanira ndari ndamenya kuria twarutanire kuma turia nini kae wariganirwo niki mathenane maingi tutaborete mwendo turi nawe mikuruire mamiambato atare mundu ngitekera gutigore kina thutha nare une wariganirwo nenda kona wajiko Sunset wadeke house star 779 hash eni maodo omothe ni cheza wainja star 779 hash ogacagura namba 3 Inoro kita kiuga gikina ngwenda kimere ngoro-ini yaku niendi ngenda tutigane akorwo ni ngwetirie murata ni tuikare thi twarie murata ndukana ndirike kita kiuga gikina ngwenda kimere ngoro-ini yaku niendi ngenda tutigane akorwo ni ngwetirie murata ni tuikare thi twarie murata ndukana ndirike haya twende sasa tukimalizia Ramo yani twende ya mwisho sasa twende huyu ni Mwacheche naona au TikTok ni mbaya
etagwo zipi wakafugio uyu riu nĩ rwake wene kazi zipi riu nĩ personal magetanĩra maruga matingĩtwĩtĩra moigaga gwitũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩoywo ĩmoranagia mũciĩ witũ koimĩrĩra rĩkũ Jehova tũninĩre ngorotaga na maniũrũ wathire kũndĩ ngũmicaga na rĩkoro na twaranĩrie marũrũ mathĩna mehinya kũgĩrĩ kũthũ wĩ muoyo Moretagwo Muranga King nĩndakuona Muranga King asante sana. Moretagwo David Ole Mapesa anyarari atumia ndigwa na ciana ciao mũrĩhithaga kũrĩrĩa Ngai oka kũmarathima tuko cianyu itikagĩria matuĩkanie magacĩre Ngai nĩ inyuĩ mũrĩcona kariũa rĩ igũrũ wathire kũndĩ ngũmicaga na rĩkorwo na twaranĩrie marũrũ mathĩna mehinya kũgĩrĩ kũthũ wĩ muoyo twende wewe aya nani ukadia oh jambe joka jambe samara etagwo zipi wakafugi ine 1 2